Matongoretio ni mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, mona mweke wa kwarĩria mũingĩ, maroya kanya gaka gũtarĩria mũingĩ muoroto wa kĩama kĩa DCP. Andũ maraugire tuthikĩrĩrie ground, maraugire matikwenda ũhoro wa maheni. President William Ruto nĩ athi na mbere na wheelbarrow yake, tutina thĩna nake. No nake atweherere ithuĩ tũgĩthikĩrĩria andũ thĩinĩ wa ground. Na atige gũtũthomera. Na atige kuga nĩ agũtũrehera andũ marũgame, nĩ arehere thĩ akũrehe. Ndagĩka mũico rĩ raia nĩo makauga no kaingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ. Ngogoyo atarĩirie marongoreirie gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ na kũrĩa erũmĩte kĩni, akiuga gũtirĩ hingo angĩcoka kũrĩ President Ruto, kuona rĩu nĩ arĩkĩtie gũkũrana kĩrĩa mũingĩ wa Kajiado ya Rũgongo ũrenda. Arĩkĩ marariganĩrwo kuga Ngogoyo nĩ akĩte macukuru mũno. Marariganĩrwo nĩkĩ kuga Ngogoyo he mawĩra maingĩ arĩkĩtie. Atĩ marauga ũguo atĩ Ngogoyo arerwo athiĩ arutithanie wĩra na President William Ruto. Niĩ wĩra ũcio ndingĩhota. Andũ a Kajiado North nĩ marehaga igoti na to nginya Ngogoyo akorwo ho nĩgetha marutirwo wĩra. Igoti rĩrĩa marehaga rĩ nĩ rĩrĩa agirwo kũmarutĩra wĩra. Mawĩra maya manjirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ti Ngogoyo. Niĩ rĩ marareka rĩrĩa niĩ ndĩ mũmbu na kanua ga president kenyewe nĩ kaugĩte mawĩra mau nĩ makũrĩka. Oho akĩũria President Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ iria ameriire hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano cia mwaka wa 2022. Imwe ciacio arĩ cia waki wa barabara cia kilomita 65 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Barabara ya Ololua thĩinĩ wa thirikari nene na Uhuru wa Kenyatta nĩ ugĩte ĩkĩrwo rami. Barabara ya Gataka na barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Masai Lodge thĩinĩ wa contract ĩrĩkũ ĩyo. Koguo rĩu tactics icio ciao rĩ niĩ ndingĩhotana nacio. Ningĩ meke ũrĩa makwenda. President tondũ nĩ araugire mũndũ agathimwo na gĩthimo gĩake rĩ tutiragĩũka 2027. Barabara icio nĩ otangathĩte na kanua gake na koguo no nginya cihingie. Niĩ cukuru ciria njugĩte nĩ ngwaka rĩ irathi ciothe ta haha Bulbul nĩ 8 na ngongerera ingĩ 5 cigoka 13. Icio nĩ irathi njakĩte na nĩ irahũthĩka. Koguo mwena wĩgiĩ barabara rĩ president arute wĩra wake. Hamwe nake Paul Supet Muteti akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtua matua ma kũrĩa ũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Matikaende kũrehe andũ ta makũmahũranithia no nĩ njũĩ thaa ici Akenya aitũ nĩ mohĩgĩte na nĩ ogĩ na nĩ maramenya kĩrĩa marenda. Tũranyita ũguo na ndũranindi kwĩrwo nĩkĩ Akenya marenda, especially mwena witũ wa Central gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa Akenya marenda. Na kwĩna ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ tũtikwenda kũhenania. Ũkorwo nĩ ũhinyĩrĩrĩku wa andũ kwaga mawĩra, andũ kwaga mbeca mĩhuko. Marĩtio igongona-inĩ rĩa gũcerera aciari a Anne Nyawĩra mwena wa Kariobangi Kajiado ya Rũgongo kũrĩa arĩtana arĩa kũrũmbũiya aciari rĩikĩtio. Ngenagĩra mũciari wakwa biũ mũno tondũ na ndĩ na gathĩna ndarĩ andiganĩria nake na gathĩna ndarĩ atwamũtiganĩria. Niĩ ngenaga mũno nĩ ũrĩa ũkoragwo atiganĩria mũciari nĩ ekaga kĩũndũ kĩũru mũno kaba gũcokerera aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kariobangi Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.